mwerethi wa Jungwa Diaspora Television thini wa tafarea mthenya wa muthe kura guhariria mugeni wa fata muno ni mugeni twagitio mthenya wa muthe ekora gitutwara thafari yake na ehi ni nduri kuitumite aumire kuri andu ahote kumumiria tukota kumenya ni nduri ku anacemania naguo muturireini uyu twikite wiira mthenya wa muthe ni gutefa thini wa tafarea mthenya wa muthe jitagwo Masi John gitwarane ikinya gwa ikinya tumenye rugano rwa mugeni witu. Karibu sana mugeni tu thini wa Jungwa Diaspora Television. Ni ngwenda urore kamera iria ugithie muroreri wa Jungwa Diaspora ukimwiraga maritwa maku na kuria umite. Okay, thank you. Maritwa makwa ni Joyce Dere. Nyumite itura ria banana gacagi ni getagwo Gugugu. Gugugu ni kujikaraga. Ari no ngurie Joyce uciarirwo mwena uriku? Kejuga jiareiro Gilgil, itu rari tago so kereria, kuni kuo das jiareiro, iso kage kulera ko unage domero ko, primary na high school, jikarete gio na vera, rira doni re vera, dio mirutere ine a vera, gio na moduli, kuko jikaraga. Kuko ari wok so mire giri ko kango ko. Wahikire riguo ku county no ya Kiambu. Eh ni kuhikite. Aha. Na riguo Joyce na nyende riguo kumenya ni undu uriku anacemania naguo muturireini uyu tumite umire uhote kumiriria eroreri itu. Utuikite wiira thiini wa muturire waku. Kejuge ni maundu maingi ndanacemania namo. Ni tondu moritu no maingi ndanacemania namo. No ni iguru ria kwihoka Ngai ni mathiaga na magathira. Tondu gutiri undu uigana kwihoka Ngai. Niguo. Kejuge rimwe ta miaka tena na mithiru. Hei ni ndarwarite ng'ong'o. Kahindi gaka ka haha gakagia na gap. Na reke njuge ni ndoire ihinda ria miaka iri ngithondekwo ngithie mathamasi ngithie St Mary's na reke njuge ni ndonire Ngai ni tondu ndokire kurikiriria banana thiini wa banana gugiuka kambuni imwe yetagwo Nuga Best na riria ndathire gucaria uteithio kuo ni tondu ni ndangithite app thiini wa mathibitari mau ngikora macini ciari kuu na reke njuge ni Ngai mwega makinjira thii thomere uhoro wa macini icio na ngithomera na rira ndathomeire rira monire nidatuika educated makinjira manyandike riu ndi hau riria manyandikire ngiona kanya kega ga guthondekwo reke njuge macini iyo nindakimikomagira uria ndaki directagwo niyo na ngimikomera kwa ihinda ria mwaka umwe na Ngai akinjiguira tha ngituika wa kuhona kahindi kau gagicoka na gapu igithira na reke njuge ndiagite kuona Ngai muturire-ini wakwa na riria watuikire ni wamenya wina thina wa mugongo ri wamenyire atia niguo ni mugongo wanjirie gutura kana ni atia gwathiri nigetha umenye hena thina wa mugongo ukianjia gwetha urigitani. Okay, reke njuge ni ndarutaga wira murito wa mugunda na ngakiigua mahindi ni marandia gitumi kia menya ndina thina wa mugongo ni maguru manjirie kuganda na rira maguru manjirie kuganda ngikimenya riu ni nguthii thibitari tondu uhoro wa kuganda maguru ucio ni urehaga thina wa gukorwo wina mathina ma joints na ugagikorwo ukiri ona mathina mangi tondu ni kaundu gakoragwo ge karitu muno na rira ndagithire gwicaria uhoro wa guthondekwo niguo ndakorire ni ma ndekwo bisa ndekwo scan niguo bisa yonanirie hena gap. Nari watura ni wathire thabari ya mwaka umwe wa kukomera kana wa kurigitwo na uko kiigua wega ii warikia kuigua wega ri thina ucio ni gucoka wicokere kana wathire ugithira kaimana reke njuge thina ucio kambuni iyo ni yokire igithama banana na riria mathamire banana magithi Nairobi na ni mani requestete tuthi hamwe nao ngikiigua ndikwenda guthi o ta ura ndi na mucii na mucii ukiri ona maundu maingi maritu ngiigua ndikwenda guthi nao tondu ni kwaraihiriria no ni thina ucio wakwa wakinyire hau kinya umuthi ndigwiciria ni ndi ndaigua uhoro wa mahindi ringi ona ingiruta wira muingi ndigiagwo ni mahindi uguo ni ndahoneire hau ni ndonire Ngai. Ii ni gucoka ningi thutha wa mwaka ucio umwe watwira kana thutha wa gwikaranga he thina ungi gucoka kunyite reke njuge njikarite 2018
niguo riu ndekorire thini wa thina murito uria wandituheire meciria ona gutuika no wacokire ukihuthira ngai akihehoro wa kuhuthu wa gukorwo ngoro ya kwihuthite tondu wari thina wa hindi mwe ngiigua ngai anjegeke inyimbu na riria ndaiguire inyimbu kenjuge kaundu kau ni ndakuire tari wira ndutite tondu ona guoko ni gwaturagira ha jointine na ngikiona tari wira muingi ndutite na ngiikara ihinda ria mieri itatu ngai iyo iri o nyimbu ndiria ndonire ngai iyo ndiraimbuka ngigia na ihinda ria guthi kuona ndagitari na riria ndathire kuona ndagitari ndathire rimuru nursing rimuru magithie makinjika scan na riria mekire scan makiona ngai iyo i nyimbu ndagitari ucio akinjira reke turute ngai ino ya njegeke nigetha tumike biopsy tumenye niki tondu ti kawaida ya ngai kuimba utari na karonda na reke njuge noguo gwathire ngithie ndagitari ukoragwo kuo witagwo Dr. George akiruta ngai iyo akimituma kuria atumire o kuria ndaikarire ihinda ria mweri umwe resort ire ya biopsy igikoima tondu yatumitwo kuria Madanta reke njuge riria resort yaumire tondu he wira ndarutagira Limuru tondu ndendagia iratu Limuru na riu ni ndathiite muthenya ucio ta kawaida o ta uria andu magithiaga wira na ngibanga indo ngirikia kubanga iratu ngiona he thimu ikuhuritwo ni ndagitari ucio no riu riria ndonire thimu yake niä nä ndaiguire thä inä wakwa må gambo waria tondå nä njugaga nä må gambo wa ngai waririe niä ndaiguire thä inä wa meciria makwa nderwo riboti yaku ä na kansa å guo ngä rä kia kå banga indo ciakwa na ngä oya magå rå ngä thiä hau gathibitarä kau ngä kora ndagitarä na rä a ndaingärire kwä ndagitarä ngä kora aharä rä irie thä inä wa screen å horo wa kansa tondå nä ndonaga kä rä a harä rä irie na ngä kä mwä ra ndagitarä nä ndoka na nä ndona nä å kå njaragia angä njä ra ngå hå rä ire thimå må no kuma rå cinä tondå hä ndä ä yo kwarä mathaa ma thainya ngä kä mwä ra rä u rä nä hä ndä ndakinya na nä ndabanga wä ra no tondå niä thä inä wakwa ngai nä akoretwo aharä rä irie å ndå å yå tondå nä ndaå iguire hä ndä ä rä a ngä kä mwä ra ndagitarä ona hatirä må ndå ndatiga wä ra-inä wakwa akä njä ra nä ndä renda twarangie ngä mwä ra tå tikwarangia tondå nä ndä ramenya resort yakwa ä na kansa akä njå ria no wakwä ra ngä mwä ra roho wa ngai ndå hainanagia eke njuge ndagitarä å cio nä ndakä njä kire counseling nä kå maka amakire tondå nä onire må ndå wä na hinya na må ndå wä yå mä rä irie agä kä njä ra o å guo roho wa ngai aria nä guo kå rä na rä u agä kä njä ra å rä a ngå kä ambä rä ria process na makinya marä a ngå thiä ngä kinyå kagia rä u thä inä waku tondå nä wagä korwo thä inä waku nä waiguithä kana nä wamenya resort å rä a cigkorwo cihana rä nä gora å twä re atä rä rä experience yaku rä watarä rie å horo wa steps iria å gå take rä å ndå å cio ndokwabektire meciria nä waikara thä å kona anga nä guo anga tiguo experience yahanaga atä a okay reke njuge maå ndå mangä nä makoragwo me maritå na maå ndå mangä tioro å guo thä inä wa meciria ma må ndå hä ndä ä rä a wagweterwo nä togweteirwo må ndå nä akuä te nä guo kaå ndå kau gakoragwo kahana tondå å horo wa kå igua å kä gweterwo wä na må rimå deadly disease kaå ndå kau nä karitå hagä ra meciria ngorwo ä karitå hä rwo no reke njuge nä igå rå rä a kwendwo nä ngai tondå nä njugaga niä nä ngai wanyå mä rä irie na nä igå rå rä a kwä hoka ngai må nene å rä a wahonokirie atä ngä rora ngä ona jehova ngai gå tirä kä rä ma weo tangä hota gå thengia reke njuge niä meciria makwa matiaritå hä rwo to be sincere meciria makwa matiaritå hä rwo na ngä thiä ngä tinda ngä ruta wä ra wakwa tondå ndarutire wä ra wakwa wega kinya hwainä å gä kinya rä u å ndå nä ndahå rä ire må thuri wakwa thimå e må ciä ngamwä ra riboti nä yumire ä kä njä ra nä gå ka nä tå kä aranä ria ndakinyire gwakwa rä reke njuge rä rä a ndaheire bamä rä yakå horo tå kwarä mathaa ma thaa igärä nä guo ndakä merire å rä a ngä rirwo risoti hana nä maritå hä rwo ona kå ndå må thuri wakwa thutha wa ta ndagä ka ikå mi anjä rire nengereria tå tawa tå rä a twä harä a merie ngä må ria nä kä tondå ndaigua ndanjia kå rä o nä må tue ngä kä må wä rä ria ngä mwä ra reke ngä kuä re niä kuma rä rä a heirwo risoti ä no kuma rå ciinä nä ona nä ingä gä kuä te tiga nä ngai wakwa mwega kå nyå mä rä ria å guo gå tirä bata wawe å nyue ndawa tondå niä nä niä må rwaru na rå gendo rå rå tå kwambä rä ria na mwathani na nä tå karå rä kä rä ria nake å guo niä ndonire bamä rä yakwa yagä a na hinya o rä mwe
makigia na hinya muingi muno ni tondu na matiathinire ringi thini wa ngoro ciao ni kwenda ututarerie kwi muroreri wa Jumwa Diaspora Television ni wega tondu tokoo tuika rugano ruru mweri ni mweri wa cancer ni mweri wa cancer awareness na njue ena mundu ukora kiumiririo andu aingi maugaga ati maigua ritwa cancer ya gwetwo ni mamakaga ona mekumenya e mundu ugerete gathabari kau ni okora gitutwariria uri agereere gathabari kau ni getha magie na kumiriria na kumenya hena rucio ni gwanda tutaririe tiriri Joyce ni wathie ni wahe resort ni waka wahe family yaku ni mahota kwamukira ni gwanda tutaririe thabari ukurigitwa te kana urigitani ukwanjia te ke juge likoragwo rihinda iritu ria gasiro tari wagerera tondu thini wa gasiro tari wagerera ni kuri andu aingi makuheaga maundu maingi utangimenya na motaro maingi ukarigwo ukugera njira iriku no guthie naku tondu ndio hau ni ndo ire maguru ngithie Nazareth ndathie Nazareth makinjira riu tondu kanyamu kau kaibite ngai arutwo yonania ni macokire magika scan kanyamu kau gakioneka ke haha nyondo-ini kanyamu kari kanini muno yo no tangi ona no ngihutia ndu ngiigua no niko gatumite ngai yo ibe na riria ndathire Nazareth Nazareth makinjira riu nyondo yo no irutirwo yothe na reke njuge ni uhoro koragwo wi muritu muno ukiigua kiga giaku kimwe ni gikwehera ugwo ni uritohagirwo meciria-ini maku no kanjia gu seek advice kundu kungi ukiuragia andu angi na reke njuge ni hari ndagitari wago kugwito umwe desiragia ati ingimuria uri ingimuria no aheanja nginyaniru reke ndige kumugweta na riria ajeria aheire ajirire uhoro wa kurutwo nyondo ndugetikire ko ne aba agwikira ngina ugu ru ni ajikira guya munene na tondu ni ndagitari ni ngumwitikia na riu ndi hau ni nginya kundu ndathiite nginya kinyata na ngoya nginya makadi uria ngwambiriria ni to kuu ni kliniki ithie gukinya riria ukaheo kiria ni ndagitari reke njuge riu ni ngitigania uhoro wa kinyata na ngitigania uhoro wa Nazareth ngicoka ngionana ndi ari muru ngionana na ndagitari wari wa miti onake kwanja ni surgeon uguo ri ndiu kana ni urona uria ugwikira uritu hari ndagitari agigutara kwa dagitari uthijanaga dagitari ucio ni ajirire riu ri reke tutige kuruta nyondo ino reke tuhuthire dawa fulani akindehera dawa na dawa icio ni ndema ni dawa ciu ndito nginya ciandikitwo ni cia Malaysia na ni dawa strong ni tondu ona wanyua o ukimo e behavioraga dwara ni igucenjia na still ni uriiguaga maundu mangi o uria kimo itwaraga mundu ugwo reke njuge ngianjia kuhuthira dawa icio o dawa iria cia ni costire 90,000 ugwo ngihuthira dawa icio for a time ta ihinda ria mwaka mugima reke njuge ugwo na kanyamu kau kari haha nyondo-ini ngagithira completely ugwo mwaka wathira kanyamu karia ni kanjirie riu gucoka upia riu ndakahutia riu ngakaigua riu dawa ciarika na ndaikara ta mieri iri kanyamu karia gagicoka riu riria kanyamu kau gacokire niguo ndonire riu reke riu njoe ikinya njoke riu o Nazareth ni getha riu twanjanĩrĩrie nao tondu ni ndatuĩte matua mega riu tondu ni ndona kanyamu ni gacoka riu ngĩmenya riu haha murimu ndurathira uguo no kinya ndue riu matua marumu ma nyondo ĩyo kwĩhĩra na riu tondu ni wagĩcoka riu kũrĩa Nazareth rĩ na ni wathiĩ riu nĩnjũĩ ni ũgĩthiĩ wĩna itua rĩaku kũringana na ũguo warigitwo mwaka ũcio mũgima rĩu nĩ ngwenda tũtaarĩrie atĩrĩrĩ wathiĩ rĩ nĩ gũthiĩ ũgũthiĩ ũthĩnjwe kana mekwanja gũkwĩra he process ingĩ ũgũthiĩ kana wathire atĩa reke njuge ni process nene muno uguthie ta ya meri ta itano ugikaingira thiini wa uhoro wa operation tondu ni uguthie bisa ciothe tondu ni bisa nyingi muno ugwikwo tondu reke njuge ndagitari agitua matua marumu ma guguthinja ni ukoragwo ugereire kundu kuingi ni ndathire ngikwo scan yo ingi makinjika kuu CT scan ngithie ngikwo nyamu itagwo mammogram ngithie ngikwo pia CT scan ingi riu kinya magikinya stage makirora makiona niguo na still no uguthie nigetha hau hena kawimbo kau urumwo kanyama mamike biopsy nigetha mamenye fiu na ma ni kanyamu kau ni cancer i hau na reke njuge stages icio ciothe ni ndathire icio cia bisa icio ciothe ni nyamu ikuria almost ta 60 and above
riu nigetha ukeriu ukinyane guthithie ta riu ukimenya dagitari akuraide akwire wina cancer ri hindi akwire stage ki eke juge hindi riu ma make a biopsy yo na maundu mothe mathie na mbere wathijwo wathithie ta wathijwo riu hindi yo niguo ukuhe uhoro wa stage makiuga stage 2 koyari stage 2 na riu ogea riu ni gutheru thafari riu waingira thieta riu na weko operation ri to na itira no agituire itwa ukiuga ndu gwenda gurumira ura dagitari anja marakwira riu ni gwenda tuhe thafari ya kuma ri waingira thieta thafari kure tu hana atia kuma ri wamenya ati ndathi thieta ni getha nyondu yo rutu riu ni utwega thafari kau okire ke juge wabire ni ingiamba kwira mwiroreri tondu no wikore thini wondu uyu kana ukore mundu ungi nja ya undu ucio wambere tutikahenio no horo wa kunywa dawa twitikanie na uria ndagitari aratwira o twihokete ngai ni tondu ngai ahuthagira ndagitari nigetha kiama kiringike na gutiri hindi kiama kingiringika oro uguo no kinya ugerere wambere njuge uhoro wa dawa twage gwitikania no horo wa dawa ni tondu ona riria ndathire kuu Nazareth riu mahe kinya ndeti ya guthie gwikwa operation majiraga nyondo ni kurutwo kuota to ni makirutaga kinya kuota no ni ngimera riu to ina twite matua mega ngimera ni ona kuota yo ndirenda kuringana rwendo ruria thiete rwa dawa ni eherio yothe nigetha meciria makwa na ngoro yakwa ciganire na reke njuge ni ndaheirwo muthenya wa guthie thieta na ngigithie reke njuge ni karugendo ngai akoretwa nyumirire tondu nie kuma hau nyumite na haria nginyite ndire ndatwarwo thibitari ni mundu to ndega ire family yakwa ngimera riu nyu muthiage wira to ndirabatara mbeca nyingi muno na nie thiage thibitari no guo niguo twetikanirie uguo nie ndoire maguru ngikira bagi yakwa guo ngithie Nazareth ngirara na ngiroka guthie thieta reke njuge ni operation ndito muno tondu ngwicia nyondo ni ndiku muno to yatikire 7 good hours uguo ni mathaa maingi muno na reke njuge thiini wa kuuthieta ni kuritu muno tondu ona wae kwa mahara gatandaini ni urakimenya uri urekwo na reke njuge ni kuritu kuuthieta tondu ko ni murango wa barafu ukiri haria igetha wakire ma ndagitari ukiingirio hau ni uguo utangikorwo wihokete ngai no kamwirigire no kamurekereria maundu maku mothe reke njuge ni kuritu uguo ona theini wa treatment iyo ni kurabatara ngai munene tukorwo tuneneheirwo muno ni ngai na tukorwo urekereirie mirigo yaku tondu uhoro wa gukoma mathaa mugwanja andu enyu matoi arata ku matoi ati tiga ngai tu uramonita ngoro yaku irahura 72 uguo ni hari no uhoro wa kwirekereria ngai na reke njuge ni ndathijirwo ro wega na nyondo ikirutwo na ngigicokio kuria itandaini na ngihiru 7 days igithi na mbere ya kejuge ya healing njega tondu ndakinyukagia makinya o maria makoragwo me mega ni tondu ndagitari aroka ni anjiraga no ndiragithie wega thiku mugwanja ngeinuka musi na ndi wainuka ri kuringana uria thikagiria rugendo rwa mundu wina cancer kana treatment ya cancer andu ni mathiaga chemotherapy ni ugo gutira tiriri kemwethia ithiagwo ha ni tondu we niweka operation ni gutira kimwethiagirwo ha na ni atia guthiaga kana kemo ni ndawa mundu anyuaga kana ikagirwo mikiha iriwe ni ugo kwitwira tondu ni ugireire thabari iyo ukireke njuge ndarikia kuhiru musie warikia kuhona fiu handu hau hahone ndwigagwo muno tondu immediately warengwo ngwiciria nyamu icio ni ithiaga uguo warikia kuhiru ngigicoka Nazareth ndacoka Nazareth acio niyo mathondekeire to Nazareth gutiĩkanagĩrĩrwo kemotiga rĩu nĩ ihinda rĩrĩ rĩu tũrĩ to no ngũcoka ndigĩrĩrie kuo rĩrĩa mũrigo wa nditũhĩire nĩ mani directire gũthiĩ ona no mandwarire Nairobi West ũguo Nairobi West ngĩgĩthiĩ ngĩgĩkwo maũndũ mothe makĩrora kĩrĩa gĩothe maroraga na ngĩkĩheo ndĩti ya kwambĩrĩria gũthiĩ gwĩkĩrwo ndawa ĩyo nake njuge rĩrĩa ndathire okorwo he bũrũri nyonete mũritũ na ndirari ũguo ngĩguoyohithia mwĩroreri wakwa nĩ bũrũri ũcio wa kimo kimotherapy tondũ kimotherapy ĩkagĩrwo mũkiha-inĩ na nĩ mũkiha ũrathiĩ direct thakame ũguo na mũgwĩkĩri wa raini ĩyo nĩgetha wĩkĩrwo ndawa
nemu domo gomu. Nita udagi kira kamu kihaga ukaguzirira hanya mai nito. Ugo zeni gutanagi ukona mukihosi ugo zeni waira. Ugo deke juga neka udukali tomo noto do neke dogo diye deke juga nemu zanya mugi mato owe tida kou to ne dawa etwara go kahora muno. Ko nita ni for example nito regi aige kure nita oramu deka hiro drip. Ona ne ona tidiri pido giri gida nena diri pia mai. Kwa nevia. Kwa kafatara kwa kutige kani ni muno zei ni wame kia gadi kahora muno. Na nikio mudu adhia kwa muza nyamugima. Tundu kimo edhia kwa muza nyamugima. After 21 days, ugasoka. Ndi uli hahara kilitu hira muno, uhoro, wabesa iria ili kaka zei ni wanyamuyo. Ona neigieda, zirikali ito, ete kira kukuwira. Adwara mede ini wamuli musio murigo. Todu hau neho halitu haka munu. Dini wasa ajari gutiri nolitu. No dini wakimo nekuli nolitu. Todu taru ini igesu diriria davera yoze deka girone ya diaga kuma giri 30 to 40. Na neidhirimwe. Na hede olege NHF makuhetari igi ta giri 15. Isio igi udhina siyo. Na nonye ndegu sokeria NHF gatho ni tondu andu ni aingi aria marathondekwo ugo no kinyama heyo yu kanini na reke njuge ni mageragia ni tondu ona mbeca iria turutaga itingiringithanio na ige mudare ugo ni ige hoya thirikari ni kaba ingiorotereria kamuberethi karitari tuhe ka mwena ucio wote ithio ni tondu ona andu aingi ndorete ngona ti murimu muritu ni chemotherapy ona ti chemotherapy muno nditu no cost iyo yothe Neri tu hagira adu mungo. Oko na mudoge o ima sajari ya dhejuo. Oka aigira dhejine wakimo. Aka litu hiruo. Nitodo onohoro wakua na besa isa taru okiruo. After 21 days ni urafa taragiri 30. Kana ni urafa taragiri 25. Tia duwa the mena besa isi. Nitodo onani kuleo kulea dasa agitha gia besa isi. Diari ni da kule tuwa tisia dhe. Na hiyo mibi mudo wakono gina dali vira. Nadule ginya wira tuta umuduri wakwa legi. Nime mawira mame yako. Na kuno kwa kiona gira besa na hede yonu miedikiri wera tutirate idhania. Uguo ni kaudu kalitu muno. Uguo ukuraga mudu le uliri ya aigira zini wa udiyo ya kimo. Wakura mudu genia give up. Na ni haani hao adwa igi mudu waraso kira nyuba. Ako igari udigo thode kuri giri ya kejeterele kuwe zini wa musi. Eka juga ni kaudu kalitu muno. Todu weki wadawe use jagi ya hau hau. Immediately ni uguwa gane kuri udu wasa jia zini wa mwiri waku. Todu wakuro. Ugisoka enwegi juire kuragwa itikite yothe gutire handu kuragwa na juire kinya butu sia maitho okoro ni ndwara ikanjia gutan black ni tondu wathiathia tota ni ndathire kimuinyanya ndwara ni siathire igicenjagia na ndwara ni siaumire ciothe uguo ni kaundu kena ndu masi tigwo nyama kana ndwara ro kuma ro tigwo nyama uguo ni rwara rungi ugweterera rukuri Ukusia ni urona kinyo horo wa mikirire ya iratu. Medha abire ni urahe ya ginya ni mayo gizabana mae mahiyo. Uguo ni kaundu kalitu. No ni igurule ya kwehoka ga igurule ya maundu mwode na kumune gereria. No dahotire kutuikania. Zine wakimo. Anu mito anu atura nuwea dhile kemo inyanyari. Na experience nuwa tuhorea ya tari. Nune kwa dotu ya tiriri. Nigo shokia uzagwire. Nigo tulite dagitari agu timia yukira stage 2. Na... Kurigano ya adu mwaga, maybe stage 1 na stage 2 na ikoro manageable. Nani osio niure adu mwaga. Inu kwa doktori ya tiriri, nuwadi kemo, nuwadi kia kemo, uusho kakuti ya tia. Ok, dali kia kemo, Steve, dagita ini ya uku heka break. Taka mweri umwe. Nigeza li uso keo igire radiation. Kano horo wa usinu. Todu hasina kwa hau, hau hathi ijiru. Nareke juge, ona guo, no udumulito todu. Ititiganete muno na kimo. Todu rewa igira zine wa radiation. Na ya radiation idhi ya ga. Ndegi nyo kudiregi radiation nidi geta mieri yeri. Kana mieri yetatu. Oleari udagitari ekuona. Madhina maku mahana. Eke juge. Ndadire ihidari ya mieri yeri na anuthu. Nareu nao haureke juge no halito. Todu radiation idhi ya go omuthenya. Ogusino omuthenya. Na thini wa besa na siyo thini wa omuthenya. Uko staka giri dhano. Omuthenya. Oguo, radiation na yo neritu haka. Todu omaudumare uraigu waka thini wa kemole utiga juire tako itaga na
duara to dru itisoka guno kuriwa duna makiraga duara kana kona mudu cio ni atan radiation ni hau harasinu hairaga tabiro na stiru hadu hau riu hindi ora urasinu ndungihuti hadu hau na mai ugo kinya mwithambire no muritu na stiru hadu hau nao harituraga to kinya ku hau uti ni hau thire ni undu wa gucinu ugo kinya ono horo wakwa tu ku hau uti ugo na ni haratura ora ni uthiaga ugo ukagea ginya na max ku uga kora wina turonda kuu uguo kukurasinu uguo reke njuge onaguo no undu murito tondu ona ni ugwikora nginya tau ni ndekorire ringi mumeroka igua gata wina ironda no Jehova Ngai ni muthigu tondu ni ndungiamenyire kana ndirekwo kimo ndungiamenyire tiga no wonire ndwara na njuiri ni ndigatuka hau hakwanja na ni ndoimaga kimo ira umuthi ni ukungora ndukaini no ni Ngai gukinyumirire to nake Ngai no arenda andu mareyumiriria nigetha mahenya uguo ni ona andu ara mokaga kundura monaga tari kumahenia ni tondu mundu ndurona mundu muitiku njurite ungirina gakubia njikirite am smart matirona mundu ucenjetie na ngagatha Ngai ni gukorwo ndi muiru tondu andu eru matanagi ugakora ni aira uguo ni umenyaga immediately kauno kaundu gakugathirwo Ngai horo wa kara yaku na reke njuge ni ndungionire njenjetie onaha tiga no gwirire still theine wa radiation ona kuo diasejirie ni tondu ngiamenyire ona ko endira igwa ruo na guku na ni urakora kundu kwina max ndurage ciona no ruo rono mundu wikirite guo ikarite thi dukaini urakwenderia uguo reke njuge ni rugendo rurito kuri uri uraruritohia na ni rugendo ruhuthu kuri uri uraruhuthia tondu ona tari na hinya tondu na kuri andu reke njuge miri ni tiganite tondu we process ini ni ukora nginya tondu immunity yaku ikoragwo thi wakora no wathi ringi kimo kana no wathi radiation ukero ndungikwo tondu immunity yaku ithi na no kinyo e boost ni ndi umire boostito ona hindi ona imwe uguo no nyonete Ngai thini wa gikiro kia kimo na gikiro kia radiation ni wale kia radiation ni na ni megucoka makwire maguthimerike kana megukwira riu ni magu hena treatment megukwe kana ni gucoka wirwo tusoke tuike uthimi tari akeri tumenye kana cancer iho kana cancer diri ho uguthi atia okay reke njuge ni rugendo rurito tondu uguo raigua ngiuga thondeketwo miaka iri na mieri kenda ko ni almost tondu to mweri wa kenda mweri kenda niguo matibabu makwa marakinyire muiso na riu wona ndira ndarikirie radiation ri still ni ukuheo break utaya mweri umwe usoke riu ningi usoke upia ri wikwo MRI MRI iroraga kuma haha igaikuruka kinya guku higoine guothe uguo ukururwo kinya njohero yothe nigetha riu mandike report yaku matire kindu mona na riu riria nie ndacokire KU tondu nikuo thiaga riria ndacokire KU kuria rifaro ni ndatumirwo MRI na ngithie kuria medical germany to ni kuo bisa cia kwa ciothe ngoretwo ngithie to ni mari bisa njega ndathie medical germany ni majikire MRI yo na riria mekire ngicokeria ndagitari KU makorire riboti yakwa njegeke ni njega hatire kindu nyondo-ini naho hatire kindu kuu guothe gutire kindu kironeka no ni hari kindu kimwe monire mahuri-ini makiuga ni mona Ngai thiini wa mahuri makwa na magikini request riu thie coptic tondu nokuo ingionera mbica iyo thie coptic njikwo biopsy ya mahuri reke njuge ti rugendo ruhuthu tondu riria ndathire coptic ni ndakorire wira ningi ni kwarituha tondu ni ma ni kwarituhire na riria ndathire coptic ngithie ngikora mbica iyo irenda ngiri igana rimwe ri mbeca riu reke njuge gukirituha muno tondu ndarituhiirwo muno na riu niguo ndoire ikinya tondu reke njuge njokerie gavana witu ngatho Mr. Nyoro na Mr. Nyoro ndiamukinyiriire o uguo ni ngoretwo ngihuthira awa MCA boxer na ngahuthira Reverend undeithitie muno wa itura riria njikaraga Reverend Grace wa Ndithia reke njuge ni andeithitie muno ni tondu MCA andu ara ndwarithe tondu niwe twanjirie nake na ngihingura
WhatsApp na ya ndeithiririe o ndeithiririo ni MCA nibwo kire gukihana riuta kwarituha no riu ni ndacokire Reverend Grace akindeithiririe muno ito ni anginyukithirie makinya kinya kure wafisi akindwara nginya ku na nikuo ndahotire kuona gicunje giki ni tondu reke njuge kwa hinyiriri kura ndirai naguo ndingi akioni na ni andeithiririe muno akinyonania na governor ito ndingi aikinyire kuo na maratathi makwa magithie thru na tugikara ihinda inene muno ria gweterera ria mieri itatu mbeca icio igikauma kinya kundu Grace twathire nake nginya thika tugithie tukiheo ceki na ria twaheirwo check nie niguo ndokire nginya guku githi Coptic ndathi Coptic ngikiheo appointment oni gukiheo appointment ya guthi theater nigetha urutirwo wira ri wira ucio na reke njuge njoke thutha hanini ni tondu maundu mothe ni madiriaga nigetha ngai akorwo aruta wira wake thiini wa mundu tondu mieri ino itatu nie ndimenye mbeca iraga thiini wa mieri ino itatu nigetha ngai akorwo andutira wira ni tondu uira uria turaruta no kinya ngai akorwo arutite wira thiini wa wira uriku na ngai witu ni endaga ndagitari age kugocwo muno honeke ni hari handu ngai okiire aruta wira thiini waku before ndagitari athieke no guo niguo ngai ekite thiini wa muturire wakwa ni tondu ndoima kuria KU nderwo uria mahuri makwa ni moneka ngai ndeke njuge ndakuire okamurigo okamurigo thiini wa thiku ithatu nie ni ndarotire kiroto kiroto kiari very strong ni tondu ndireona ndi na kiondo of which kiondo ari maundu maria nderwo kuria uguo he mirigo indi tuhiire nie ndoka ni ndathire ngikora ati ihiga handu ndi kiroto-ini ati ngirwo iga kiondo kiu hau thi ucokere ria riigiriirwo ihiga wahituka he ihiga ringi ndahitukite na kiondo nie ngiuria ni ria ririku ngirwo coka thutha thiini wa ihiga-ini riu na ni ugukora ria riu ni nie njigiriire hau of which nie ndimenya ni ngai uraria ria ndacokire na thutha ndio kiroto-ini ndakorire ria ribangitwo na reke njuge ni ria riingi ya mikengeria micege mariaria ma mbuku ciothe ibangitwo ikohwo uria mirayohagwo nie ngiigirira haha guoko-ini no he ria rimwe ndanyitithirio na guoko tondu no nyende thutha wa haha thomithie andu uhoro wa ria tondu ria ni riraruta wira munene muno ngai ahutukite thiini wa ria karia karia getagwo muthunga karia kaumaga iria kariagwo ni mbuku ria riu ni ndatarairio kiroto-ini ngirwo ria riri ukarengaga ugatherukia muri namo mahuti ukaria ota ria riri ringi na ria riri riothe ndukanaruge ndagika igukira 15 ngai witu andarairie wega muno na ngai witu ni oi mathabu mothe akindariria ria riri ndukarekagire hie na ndukanekire onake tiga gacumbi kanini ungikira wigue taste nie reke njuge riria ndarutire kiroto ngiukira ndatengerire mugunda ria riri ritanariganira thiini wa meciria makwa ngiritua riothe ngirire haha na ngiona kinya muthongo ucio ngitua ngimunya muri reke njuge thiini wa mieri ino itatu niho testimony yakwa iri ni ati ndahuthirire ria riu kuriruga uguo na ni kindu utangitumiria ni tondu nitakuria tiri nako kamuri karia ka muthunga ngarenga ngatherukia maaĩ maruru muno nganyua mieri itatu uguo riria ndathire biopsy iyo ya lung na tondu reke njuge riu matithinjaga o haha hathinje uguthecwo na cindano ndaihu muno acoke he kanyamu araringa haha gakarenga nyama na haraya kareha ngirathi-ini uguo reke njuge thiini wa maundu maria mothe ndagereire ri ruo rura runene ndaiguire ni thiini wa biopsy iyo ya mahuri because it was very painful na ndaiguire ruo ruingi muno nginya kundu twagianie na ndagitari ngimwira riu ndunginjuragira haha nyumite kurai aikinjiguithia wega na ngigikirĩrĩria ni tondu wathecwo na cindano thakame kuiyura kanua ingi ikuruke kuu rumu iyo ya riera na thiini wa mahuri gutiri kindu kiagiire gukorwo kuo tiga fresh air uguo ndari na ihinda iritu ria kuigua nginya mbaruta cio-ini kanga no ngai ni aheire hinya no riu atanatheca haha-ri he kaundu ndagitari anjuririe anjikia ni tondu no kinyeke CT scan iyo nigetha one ni ha arathecithia cindano iyo tondu egutthecithia straight haria hena nodi iyo yonetwo anjuririe Joyce kari ki uraria na ni ndio haria ngimuria niki akinjira itarakiona ta tugwika biopsy ino ngimuri hwai akinjira kanyamu kau gacirinkite ni ta ka dot
na ninge mwira reke spend grease yo igana rimwe to ni irutito ni undu undu ucio nigetha ngoro yaku ituike clear na meciria madagitu ndari kuria KU report ithie wega na onawe ndumeirwo uiganire thini wa ngoro yaku akijira ni tukumika no he kindu urahuthira kirutite wira thini wa mwiri waku ngike mwira riu ni riria report iriuma ni ndikwira ni kingoretwo ngihuthira ni ndekirwo biopsy yo na ngikirwo after 5 days ngire report iyo na reke njuge riria ndamigirire it was on Saturday ngithiä ngä gä ra riboti yakwa no rä u before nayo ndekwo biopsy yo rä u ningä before ningä thiä ngä re riboti rä å tukå å cio nä ndarotire ngä rwo ta ngä rwo oya kahiå gaka ningä oya kahiå ngä rwo tema handå hau å ruti ha gatagatä wa gä thuri å teme å rä kie nginya haha ningä å ria ngai atä rä ingä gä tema atä na nä hateme ngä rwo ndakwä ra å teme niä ngä oya kahiå ngä tema rä u nä kä roto-inä ngä rwo hingå ra ngä hingå ra ngiro oya kanyamu kau hari na kanyamu ka black ngioya hindi yo ndireyo no mara mothe kinya guku igo ine guothe bururine wa kiroto ngiruta kanyamu ndaruta kanyamu kau ngikanyita na guku ngiuga igaka ngiro te nie ngite kanyamu ndate kanyamu ngirwo uhinga handu hau ngihinga nie ngiukira ngikimenya thiini wa bururine wa kiroho niä ndä ndekwo sanjari na sanjari o rä ndä nä ndeka atä a å guo niä ona ngä gä ra riboti ä rä a ndagä raga nä ndamenyaga nä kå rä å ndå ngai ä kä te na reke njuge rä a ndagä rire riboti ä yo ndagä tarä arä igatunå kä rä a ndamwä rä ire ndä yaga niä rä rä a ndagä tarä ndamwä rä ire å horo wa ria rä u aingä rire thä inä wa intaneti ngakä mwä ra nä rä rä nä kå kä rä å rä a rä tagwo botanical name blackjack wandering jew gå cege må kengeria å guo angungire mothe akanjä ra ä yo nä ndawa no nä harä kä ndå kä mwe kä amå makirie karia kau kariaria kau koima anjä rire ä no akä rä ndawa tondå anjä rire wä ra wa kanyamå kau ä imbå raga å imbo wothe wä thä inä wa mwä rä waku na reke njuge nä kä waigua ndakwä ra no nyende gå thomithia andå å horo wa ria rä u nä getha ona tå gä thondekagwo nä ndagĩtarĩ tå menye kä rä a ngai aigä te thä inä wa mä gå nda itå nä tondå tå rangaga å guo ndawa icio na magå rå no rä u nä tå remagwo nä atä tå gå cihå thira no rä u ngai aroka agakwe rimica agakwä ra ndå gakä rie 15 minutes å rumbä o na wä kä å å guo reke njuge nä nyonete ngai thä inä wa kwä rwo mahå ri makwa mena nä tondå nä ndä rakinyå kithirio ikinya nä ngai rä a kå menya ndawa ä rä a ä ngä teithia andå thru kwä hoka ngai na kå må rekereri maå ndå maku mothe nä tondå nä aroka gå tuä kia rä u nä rä a ndanengerirwo tondå ndagä tarä anjä rire wä tumå rä re tondå rä u niä ndigå kwä ra ngä tumå ra nä igå rå rä a gå thima mau maingä rä nä ngä menyete å rä a ä roragwo tondå ndathire harä a kä a ndangä kä rora ngä ona no evidence of cancer å guo yarä negative still ä rä a ngä anengerire ndware KU ä gä thiä kä rindi negative ndagä tarä å cio andorirwo akä njä ra Joyce you believe in God ngä mwä ra ti hanini nä må no aikä njä ra rä u kanyamå gaka konetwo haha kenjuge moigire it was kainjarä karä ga ngwä ciria ngä kwo kimo no korwo nä hagä ire kaå ndå ngakä gä a hau na rä kenjuge niä nä nyonaga ndagä tarä agwetaga rä u agwetaga å rä a rä u no ä koragwo ä suspension å guo nä gå suspect ara suspect ti kaå ndå onake ena kä no thuru gå suspect ngai agokä raha å guo nä ndoraga ngona atä rä rä ä no yarä cancer no nä getha rä twa rä a ngai rä gocwo na nä getha andå mamenye nä kå rä ngai wä kaga twamwä rekereria ngai agä ka akä mä thatia na ngai akä gera njä ra ä yo ya ria rä u ä gä å ka negative kenjuge nako o ta å rä a ndambä rä irie harä a rä muru nursing ti kaå ndå still kahå thå ngagä å ka thä inä wa meciria maku atä kå igua am negative å guo no kaå ndå still gekwambaga å kega gå thukathukei na gakå inainie kå igaga nä guo kana tiguo because nä wona thä inä wa meciria maku nä å guo na tatarä guo wamenya rå gendo rå rä a å thiä te na ndamenya andå aingä twathondekanä irwo nao tondå nao imention andå ta tatå å guo niä ngahå ra thimå itoä nä mapacire
ugo ni ngona kurutuka furi ne ni ngai because we ko doge kora ne ma kinya ithanduku ni ithondeke kinya we mwikira ithanduku no titiga ni ngai kumirizia akana tari kuriuka wariuka eke juge gatiari kaundu kahuthu ndi ku ni tondu ni ona ni deherire hau hari andu riu ni kinya kucokeri ngatho ni kundu ndeyaragiria ngithis te asini kurenda gitari ri manumirire guka kumenya kali riboti iri kwino daheo na nima ni twatigana na ndagitari na thina ni ndana tari kuinuka ndathire ngituria maruga uthia jikuririra ngai ngiwaya nyanirire ndagitari igire igyo kaikiruga mau matu kali ki ngimera ni ona ndiri na u ni gucokeria ndiracokeria ngai ngai uguo gatiere stiru kaundu kahuthu uria ndambiriirie thini wa meciria maku gatingikorwo gia kahuthu no ni gia kirikikeno maithari magikeno makumenya kuria ngai andutite na kuria andikiririe ano ni rugano rukumiriria ngina mwiroreri witu na mundu ungikorwo thini wa Kenya ni arathire ara areko scan arero ena thina thini wa mwiri wa kana arero ena thina cancer ni okorwo akimenya ati hena mundu geire thabari yo na akauma e muhotani na ni njuge mwiroreri wa Jehova Dasco Television no atwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya Joyce agitutarĩria thabari yake uria arigitĩtwo cancer miaka ĩrĩ na mĩeri kenda uria yakinyire mũthia na agituĩka ati we ni cancer free ni ũguo ndawarĩirie mwĩroreri wa Jehova Dasco Television uria wĩ gatagatĩ-inĩ ka ũrigitani nĩ ũguo angiugĩte app nĩ ũguo ndamũhe mwĩhoko wamenya atĩ onawe nĩ wagĩrĩire hau na ũraumire mwĩhokani okay reke njuge andũ aingĩ nĩ njuĩ nĩ aritũhĩre thĩinĩ wa ngoro ciao ni tondu wanzirire wa mentionerwo cancer riu andu ona uigu andu angi makiuga ona kaba mukingo gukira cancer no ndu wambere njuge gutire murimu mwega ona homa tondu na rokire homa iragikua andu na reke njuge we wi thiini wa ndu ucio kana we ureciriria ni tondu kuri ona mundu ureciriria ni uria araigua na kuri ona mundu ringi wina uimbo handu ni uraiga riu ndathie kuria ndekwo scan kana guguthia atia kana ngwirwo atia reke njuge ndukorwo ni hinya ni tondu iguru ria githiururi kiria giothe urathiuruka kana kiria urorete guthiururuka ni kuri ngai matuini na njuge undu oro wothe gutire undu wikikaga utari gituri na ndaigua uguo ni undu wa riri ati ni ndageretie kugeraga shoti kati ka ndawa niĩ ndirageria kugeraga panya rungi no Jehova ngai arenda ugere ya muthiururuko uthiururuke ni getha ritwa riake rigeka atia uguo ri maundu ti oro uguo ona uritu ucio wi thiini waguo kana kiu gwete iguo ti oro uguo ni tondu ni kuri ngai wi thiini wa undu ucio na wamwihoka na wa keep your faith tondu ekiugo gwenda uandarai faith uhoro ago keep faith thiini wa meciria maku thiini wa muturire waku na thiini wa famili yaku na thiini wa maundu maria ungikorwo ukigerera kana thiini wa maundu maria ugwete iguo kwire taiga kĩha kĩu githĩ tarekereria mwene mĩrigo aku we wewe ucibebe nĩ tondũ gũtirĩ haraihu mũno ũngĩthiĩ na mũrigo ũcio ona gũtirĩ ũndũ ũngĩhota kwĩĩkĩra ona gũtirĩ mbeca ũngĩhota kwĩhe to tau niĩ ndacũthĩrĩria mbeca iria ciothe ngũthĩrĩte ndiagĩte mirioni ĩmwe na no mbeca icio ingĩoririo nĩ ha ũigĩte ona ndingĩaheanire ũguo ngai witũ nĩ aragũtũmĩra mbeca cia gũthondekwo tondũ no nginya ũthondekwo iguru ria kumwirigirira ngai witu ni aragutumira andu akurugama nawe mahoyaini na ngai witu ni aromiriria ngoro yaku yuritwo ni hinya from today uige mirigo thi na utige wikuira mirigo no negererie ngai mirigo ni tondu ekurugamia andu ni tondu ni kuri andu arugamagia ithu tutoni mao kama akua mirigo waku angi makakuhe mbeca angi ni kuhoya iguru riaku angi kinya ni kwiyuma iguru riaku nigetha urugame no ni iguru ria gukeep faith harĩ ngai nĩ tondũ waiga mwĩhoko waku harĩ ngai maũndũ mothe nĩ egũgwĩkĩra na njuge gũtirĩ mũrimũ mũritũ mbere-inĩ ya ngai ũngĩmwĩhoka na gũtirĩ mũrimũ mũritũ ũngĩrekereria ngai nĩ tondũ ona no oke akũ heal o ũguo nĩ getha we eyonanie nĩ tondũ ndiroiga atĩ nĩ ndawa itũmĩte ehone ona ti mbeca itũmĩte ehone no ngai witũ nĩ aringĩte kĩama thĩinĩ wakwa tondũ ũngĩthiria ũhoro wa kũrĩa ria tarĩu kanyamũ kau gakanyihaga gathira ũguo no wone nĩ kũrĩ kĩama ngai araringire gĩtarĩ kĩa ndawa cia thibitarĩ na gĩtarĩ gĩa kũhũthĩrĩrwo mbeca aroka niĩ aratambũrũkia guoko araruta kĩrĩa kĩrangiaga gĩatuĩka gĩa gũthĩnga
uguo igiuga muyumiririe na mutikone murimo muritu ona aria me theini wa covid turabatara kwirekereria ngai aria me theini wa sukari higo mirimo yothe ya gutengera thakame gutiri undu ngai aremetwo ungimwirekereria Na go subscribe dini wa YouTube channel ito. Leo Jumwa Diaspora Television. Gaiwa moyo amurabine.